Nĩndakwaithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana, mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Nĩtũragoca Ngai nĩ ũndũ wa tha ciake na ũtugi wake iria ithiĩte na mbere gũtũnyitĩrĩra na guoko gwake kũrĩa kũrĩ hinya gũtũtongoretie na tũgakinya hau tũkinyĩte tũrorete kũrĩkia mwaka. Nĩ thikũ igĩrĩ mwaka ũthire. No reke ngwĩre, guoko kwa Ngai ũrĩa ũtũkuuĩte kuuma rĩrĩa mwaka wambĩrĩirie kũrĩ o hamwe na ithuĩ, na nĩ egũthiĩ na mbere agĩtũteithagia na agĩtũheaga ũhootani wake. Ngai angĩrogoocwo. Twararia ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũngĩgĩa na mĩbango ĩgiĩ mwaka mwerũ. Mũthenya wa ira nĩ tũronire atĩ okorwo nĩ harĩ ũndũ ũmwe Christmas yagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ gũtũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Tondũ nĩ ũru mũno ũthiĩ 2025 na wambĩrĩrie mwaka wa 2025 o na meciria ma tene na mĩtugo ya tene ĩna maũndũ marĩa ũrekaga tene, nĩ wega wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ harĩ ũndũ mwerũ ingĩka? Nĩ harĩ kĩambĩrĩria kĩerũ ingĩgĩa nakĩo? Na reke ngwĩre Ngai witũ nĩ eharĩirie gũkũhe kĩambĩrĩria kĩerũ ũngĩmwĩhoka na ũmũcũthĩrĩrie. Ĩni, tũreyũria atĩrĩrĩ, wĩna mĩbango? Nĩ wega andũ a Ngai gũthiaga gũkoragwo mena mĩbango. Ngai witũ nĩ Ngai wa mĩbango, na nĩguo nĩ wega na ithuĩ tũhana ta ciana ciake tũkorwo tũrĩ andũ akĩ tũkorwo tũrĩ andũ a mĩbango. Njĩraga andũ atĩ Ngai ndambire kũmba andũ atambĩte kũmba thĩ, tondũ no nginya angĩambire ombe harĩa ekũmatwara, akĩmomba, akĩũmba thĩ, akĩũmba mĩmera, akĩũmba mũgũnda wa Edeni, nĩgetha atware Adamu na Hawa kũu. Rĩu tondũ nĩ Ngai wa mĩbango, na nĩ wega nawe wĩyũrie atĩrĩrĩ, ũkĩingĩra 2025 rĩ, my brother na my sister rĩ, ũraingĩra oro ũguo bua kana wĩna mĩbango? Nĩ harĩ maandĩko mangenagia thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 21, mũraini wa gatano ugaga atĩrĩrĩ, Mĩbango ya arĩa marĩ kĩyo nĩ ĩrehaga uumithio. O ta ũrĩa ti-itherũ ihenya inene rĩrehaga ũthĩni. Kũhanyũkĩra ũndũ ũtebangĩte nĩ gũkũrehere thĩna, nĩguo maandĩko maratwĩra, nĩ gũkũrehe ũthĩni. No rĩrĩa wabanga ũndũ na wekirĩra ũndũ ũcio, ũndũ ũcio nĩ ũgũkũrehere umithio. Angĩkorwo no wende mwaka wa 2025 ũkorwo wĩ mwaka wa umithio kũrĩ we, ndugu yangu na dada yangu, nĩ wega as early as now ũtanaingĩra mwaka ũcio wa 2025 ũkorwo na mĩbango. Na mĩbango yambagĩrĩria atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ ũrĩkũ marĩkũ ũngĩenda Ngai akũhingĩrie mwaka wa 2025? Nĩ ndĩramenya rĩu ũreciria ndĩrenda kwaria ũhoro wa mahoya. Nĩ wega. No nyende Ngai andeithie nyongerere ũmenyo wakwa, ũguo nĩ ngwĩkaga koci nĩgetha nyongerere ũmenyo, kana nĩ ngũthiĩ he mũndũ ũĩ ũndũ ũcio ndĩrenda kwĩruta, andute, hihi andute gũtuma, andute kũruga, andute gwĩka maũndũ, Nĩgetha ngorwo mwaka wa 2025 nĩ ndongerera kaũgĩ, nĩ ndongerera ũgĩ wakwa harĩ ũrĩa ũrĩ. Ĩyo nĩ mũbango, ũcio nĩ mũbango. Rĩu rĩ, mũndũ akĩgĩa na mũbango ta ũcio agacoka akauga atĩrĩrĩ, rĩu mũbango ũcio nĩgetha ndĩũhingie rĩ, ngwĩka atĩa? Ngwaria na nyina wa ng'ania kana ngwaria na mũrata ũyũ ndĩmwĩre ahe kahinda karĩa ingĩenda angĩenda tũkorwo twĩ hamwe nake nĩgetha menye kana hihi no ende ndĩmũrĩhe nĩ ũndũ wa mathaa marĩa egũkorwo e hamwe na niĩ kana arenda atĩa. Ũguo nĩ mũbango wĩkaga. Ũgacoka ũgagĩthiĩ kwĩ Ngai ũgakĩra Mwathani no nyende kwĩruta kothi ĩno ya kũruga Mwathani no ndirĩ na mbeca njiganu ndeithia. Ũcoke rĩu nĩ wagĩa na mũbango ũcoke wĩyũrie atĩrĩrĩ, ngwĩka atĩa nĩgetha mũbango ũyũ ũtuĩke wa gwĩka atĩa, wa gũkinyanĩra. No nginya ũkorwo wĩna makinya marĩa ũrenda kuoya nĩgetha mũbango ũcio ũkinyanĩre. Na nĩkĩo maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ, makinya ma mũndũ wa Ngai matongoragio nĩ Ngai. Ũguo Ngai ndatongoragia mĩbango, atongoragia makinya maku, ĩĩ, marĩa ũroya nĩgetha ũhote gwĩka atĩa? Kũhingia mũbango ũcio ũrĩ naguo. Ndũgetĩkĩre kũingĩra mwaka wa 2025 oro ũguo ũtarĩ na mũbango. Gĩa na mũbango, maũndũ marĩa ũngĩenda Ngai agwĩkĩre. Gĩa na kaũndũ ũngĩenda Ngai agwĩkĩre o mweri. January no nyende Ngai ũndeithie haha, no nyende Ngai ũndeithie haha, no nyende Ngai ũndeithie haha. Ũcoke rĩu o mweri nĩ ũreyũria atĩrĩrĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ ingĩka nĩgetha ũndũ ũcio ndahoyaga rĩ, ũkinyanĩre, nĩgetha muoroto ũcio ndĩ naguo na mũbango ũcio ndĩ naguo rĩ, ũgatuĩka wa gũkinyanĩra. Rĩu ũkoya mũbango ũrĩa mũnene, ũgeka atĩa? Ũkaũtinangia, ũgagĩtuĩka makinya marĩa ũkuoya nĩgetha ũhingie mũbango ũcio. Mũbango wakwa wa January, wa February, wa March, kinya ũkinye harĩa ũrenda gwĩka atĩa? Harĩa ũrenda gũkinya. Wagĩa na mĩbango, maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩ mĩbango ĩyo nĩ ĩkarehe umithio. No waingĩra mwaka oro ũguo bua, ũtarĩ na mĩbango, ũndũ ũcio nĩ ũgakũrehere hathara. My brother na my sister, angĩkorwo Ngai witũ nĩ wa mĩbango-rĩ, kaĩ ona ithuĩ tũtangĩgĩa na time ya kũbanga maũndũ marĩa tũngĩenda kũhingia mwaka ũyũ ũkĩte, na twĩhoke Ngai atũteithie nĩgetha mĩbango ĩrĩa tũgũkorwo twĩ nayo atuĩke wa kũmĩgacĩria. Ririkana, mũndũ abangaga nake Ngai ageka atĩa? Agakinyanĩria, kana Ngai agatuĩka wa gũtongoria makinya make. Gĩa na ũndũ Ngai angĩkinyanĩria, gĩa na makinya Ngai angĩtongoria, tondũ wa kĩ? Wĩna mĩbango. We wĩna mĩbango? Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Watũririkania nĩ wega tũkoragwo twĩna mĩbango ĩrĩa ũngĩkinyanĩria. Twaneka maũndũ tũtarĩ na mĩbango, ona twanaingĩra mwaka tũkawambĩrĩria tũtarĩ na mĩbango. Tũteithie tũkĩingĩra mwaka wa 2025, tũingĩre twĩna mĩbango, ona twĩna maũndũ marĩa tũngĩenda kuona Ngai witũ ũgĩtũhingĩria. Tondũ kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩ makinya ma mũndũ wa Ngai nĩwe ũmatongoragia nĩgetha ũhote kũhingia mĩbango ĩrĩa arĩ nayo. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ wega mũno my brother na my sister ũgĩe na mĩbango ndũkaingĩre mwaka oro ũguo wĩhokere Ngai mĩbango yaku nake nĩ egũtuĩka wa kũmĩgacĩra. Thengi nĩ ũndũ wa time yaku gũshare nani ona nĩ thengi nĩ ũndũ wa kũ encourage na kũndũmĩra message ĩyo ũcio ũrandũmĩra ona gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ngwendete wĩ kĩrathimo wĩna mĩbango. Rathimwo nĩ Ngai na asante sana. Thengi mũno.